Ngonyitoge ni ona rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩ kĩratha ikereka nĩ rĩa Njoki Mũhũngairwa. Ndikĩra nyiki nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na nĩ atĩ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Tũrĩ na Kim kuma kũrĩa Nyaikuru County nĩ city oro na kuo ti kũhũthũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa gĩkĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Kimani wa Kimani kwĩrwo atĩa mũrere? Nyaikuru gwakĩhorera. Oya. Gũkĩra gũkũ kwanyu. Aya. No ithuĩ tũtikĩrĩ na landslides ta cia kũrĩa kwanyu Murang'a. Murang'a nĩ kũgĩaga wa kũndũ na kũndũ. Hihi na njĩrĩga kũigua Professor Kagwanja rĩ nĩ erĩga gũtara andũ acio mahande mĩrangi. Na ngwĩciria tondũ twĩna 15 billion cia kũhanda mĩtĩ rĩ. Nĩ tũhande mĩrangi mwena ũcio. Tũtigae gũkĩrĩra o mwaka kwaura atĩ nĩ gũgakorwo na landslide. Na tũrĩ na njamba mũrata waku wĩtagwo Gacerũ. Gacerũ tũrarĩ nake harĩa gakoroba-inĩ. Gacerũ acia maninyaga nĩ harĩa gombori o mweri. Mweri ũngĩ kĩrĩo mbũri rĩ ũgekinyia hau nĩgetha nayo kuwe mbagi. Nĩ ngoka. Gacerũ twarutanirie nake mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku. Nĩguo tũrakĩrĩ hau nake na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Mũtahi. Engineer Mũtahi nĩ ũrĩa gũthondekagĩra mbombo ici cia maguta ya kwenjera matangi ma nathĩ gũkĩra canopies. Maũndũ mothe megiĩ maguta ma ngari na ma kerosene na kĩrĩa kĩngĩ. Mwana Mũtahi nĩ akoragwo akĩrũmbũiya maũndũ macio wega. Nake Karanja ũrĩa wa Seattle Washington akoragwo Variwa. Nĩ arauga kũrĩa mwena wa Elementaita rĩ kũng'ethera iria-inĩ nĩ marendia nyũmba cia gated communities. Broti cia kinya ĩka ĩmwe ũgethondekera kanyũmba gaku hau na ũkerorera iria rĩa Elementaita. Arakĩnjĩra ndakinya studio ngũgeithie mena mũndũ gwĩtwo wa rũru wa kũrĩa Jakaranda. Nĩ ndageithia. Arakiuga heho nĩ ingĩhire ndũkage gũthiĩ sauna tondũ wĩtagwo ũthiĩ sauna ũgakĩrega. Acha thaa ici ti ndingĩaga. Ici ndũkwaga. Njoke he mũndũ ingĩenda gũcokeria ngatho ndĩ studio cia Kameme. Na njokie ngatho nyingĩ mũno nĩ kũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Manabe nĩ madamu wĩho wa kũrĩa Bahati. Ena kaũndũ ka kũrestore hope harĩ youth anake especially matete mĩhoko-ĩ. Ndona nginya he ngathĩti ĩraria ũhoro wa andũ gũkorwo mena mathĩna wa meciria. He ndereba ũmwe ũranguire mũthenya wa ira. Ndĩrakena mũno tondũ aratũraga mũrĩu. No aragerio rehabilitation nĩ madamu gwĩtwo ũcio Manabe. Rĩu ndĩronio nĩ ndereba na nĩ mũndũ mwaranĩria nĩ ũrona meciria nĩ macokete wega. Ĩni ngagĩkenio nĩ ndeto ĩyo. Na ngauga andũ arĩa marathiĩ na mbere na maũndũ macio ma gũteithia mũingĩ ta kũrĩa gwitũ Naikuru twĩna mũndũ gwĩtwo PK Kariuki, Peter Kariuki wa PK Foundation na mũndũ gwĩtwo Hamo nĩ Kabogo. Mathiĩ na mbere na maũndũ macio tondũ maũndũ maya maragia especially no mbeũ njĩthĩ tuona arĩa matakinyĩtie mĩaka 19 gũthiĩ 19 nĩ maragio nĩ meciria mũno na angĩ magakorwo nginya magĩkua nĩ mĩrimũ tũtaramenya. Aciari nao tũgakĩmahoya atĩrĩrĩ mũndũ agaikara akĩaranagĩria na mũriũ na mwarĩ akĩmenya nĩ marĩkũ mangĩkorwo makĩgerera. Na nĩ wega tondũ ici ciana nĩ ihingĩte nacio tũciarĩrie nĩguo nĩ ithikĩrĩria ciana. I met someone are very frustrated. Ni tondũ wa mwana. Tondũ ciana nacio nĩ cituire mbura matu. Aranjĩra rĩu mwana to ngĩmwĩka atĩ na ndũ mũtene waku. Koguo rĩ nĩ wega ciana harĩa hothe mũrathikĩrĩria. Mũndũ nĩ amenyaga akamenyũria. Nĩguo. Na rĩu hĩndĩ wĩ form 2 3 4 ndũrĩ ũranjia mũtũgũ. Nĩ marĩkia 8 mauga matuĩka aciari. Kana hinga citũ na twacina mabuku. Meta academic fire. Na nĩ kũrigwo tondũ rĩu rĩ ti ithuĩ aya twĩ haha. Wĩkoragwo mũthenya he kĩndũ ũrenda kũriba mwarimũ agũthomithie mĩaka ĩyo yahĩtũkire. Na rĩu nĩ ithuĩ aciari. Ũrimũ ũrĩa twarĩ naguo rĩ tũngĩreherwo naguo tũngĩka atĩa. Koguo rĩ nĩ wega ciana ndĩmũthaithe tondũ mwe mũciĩ thikĩrĩriai mũciari na kwĩhũra gĩthũri gũtigũgũteithia na njĩra o yothe. Na gũtirĩ hĩndĩ mũciari angĩkorwo agĩgũtara agũteithie. Akoragwo agĩkũrũnga nĩgetha ũgagĩa na mũtũrĩre mwega na hau kabere. Kabisa. Twarutaga non season no nĩ wega tondũ non season no gũkũmĩrĩria andũ aya. Nĩguo. Niĩ nje gũkorwo ndĩkĩhandĩko. No nginya tũgerwo nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩguo. Kabisa. No menya wagĩa mwana ndũgũkorwo ũrĩ handĩko he mwana waku. Mũciari reke ngwĩre ndakwa tũraria na mũciari
ukona ni mwana ucio ne muthumburite na ni mwana wake ti kundu angimutwara niguo no gikuga ni ciaraga uru na mwene ikairie no ni ati nduteagwo tari mwati na nikio raiguaga maybe ukiwa mundu akiiturura hari mundu ni tondu ni arenda maybe kuona kana no kurie kihonia kana igue experience iria we ogereire ri kana ona akianagerera nigetha mugiteithanie meciria tondu acevire kana baga ke hitho ri ni ngugwitira mwana ucio very good mwaranĩrie nake. Asante sana. Tugire gatheti-inĩ citũ. Oya. Twambie na gatheti ya People Daily. Karatathi kana mbae mwe. Na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ mbeca citũ kũrĩa irakĩgera nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna mahoro maingĩ mũno makĩria kũndũ no tangĩmenya ũgwĩka atĩa. Tũrerwo MPs on spot of a missing bursary cash mbeca cia bursary rĩ kũratuĩka rĩu rĩ andũ aya nĩo makoretwo makĩria tondũ tũngĩkiuga gatathi kana namba 4 ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Tũrerwo millions in CDF bursaries not accounted for. Mbeca ici itingĩtuĩka accounted for itiramenyekana kũrĩa ikĩrĩ na ũrĩa ihũthĩkĩte kũringana na Auditor General Nancy Gathungo. Nancy Gathungo arauga atĩrĩrĩ atĩ icigo cia mbunge cia kinyo 50 kaĩ citingĩhota kuonania ũrĩa ihũthĩrĩte mbeca cia CDF amu gwathio gwĩkwo audit nĩ marauga document imwe cia bata mũno citigako ikĩoneka thĩinĩ wa record ciao ũkona nginya kũndũ kwaheanirwo bursary na mũrutwo nda-apply ona kana guardian kana mũciari wake nda-apply bursary ĩyo kana gũtirakĩonania evidence ya gũkorwo mena marũa ma application ya bursary icio thĩinĩ wa office ciao cia NGCDF. Arĩa angĩ ũgakora atĩrĩrĩ cukuru citironania gũkorwo ciamũkĩire bursary icio ũgakora ciana ciragĩtuĩka cigithomagĩra thukuru A no wathiĩ cukuru A rĩ gũtirĩ document ĩtũmĩte thĩinĩ wa office cia NGCDF cia kuonania atĩ nĩ mamũkĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana gĩtwarĩtwo thĩinĩ wa macukuru. Na ndĩrona haha rĩ ndi muno mundaga bakorora na mucie ona ni ndona kuria rungai ithuĩ tũrĩ aringe mũno rungai ni ndona ni mwahutio rungai kuria kwa mũndũ gwĩtwo Paul Kibor Kibeti kuria ni kuratuĩka atĩ Paul Kibeti ni ndamwona hau ũguo ona tokuo gwiki ni tũgũkorwo tũkĩrikarikĩrio karora kona he mũndũ mũmbunge wa kuria Mbere South Mbere ni ndona twahutĩrio tondũ Bernard Mũriũki rĩ yes atuĩka ona kenda hũthĩrĩte wega ona kuria Baringo rĩ ti kuria kwa mũndũ gwĩtwo Makirap Joseph Makirap mena mũruna we wa kuria Bomachoge Alpha Miruka ona na Isura Lesuda kaiti mutige na thutha na niki mutumia uyu nake ahutĩrio na magire marore maũndũ maya tondũ rĩu rĩ ona haro Adan Haji na mũndũ gwĩtwo mũndũ wa kuria Nyakach Aduma Owuor Johana Ng'eno ona Joshua Kadie ni magua marore maũndũ maya ũrĩa marathi tondũ nĩ kũratuĩka mbeca nĩ cigũrĩte nyingĩ rĩu ngĩrora kũrĩa Mbere South rĩ nĩ kũratuĩka handũ-inĩ ha mbeca cia kinya mirioni 56 turuma mũgwanja rĩ mbeca iria cirakorwo cithiĩte thĩinĩ wa macukuru thĩinĩ wa bursary ukona na ciringi mirioni 35 iria cithiĩte secondary schools ciringi mirioni 1.7 iria ithiĩte thĩinĩ wa tertiary institutions no nĩ hodako ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gũtironeka nĩa ma apply bursary ici ona gũtirĩ na marũa ma kuma macukuru-inĩ ma kuonania bursary ici nĩ icokete kũ receive thĩinĩ wa thukuru icio ũgakeriga angĩkorwo citi apply rĩ no wagĩciamũkĩra na ndona nginya kũrĩa Mandera West rĩ matiagĩtwarire mirioni 1,725 mbeca ici gwatuĩkire cikũrĩhwo kũrĩa ũragwĩra ta tertiary no nĩ atĩ gũtirĩ iratathi ona rĩmwe rĩa kuonania mbeca icio nĩ ciamũkĩrwo kũrĩa cithiĩte na gwatuĩka maũndũ maya mothe marekaga mũgarũ wa watho ũrĩa ũratuĩka nĩ regulation 104 part 1 ya public financial management ona Nyakach rĩ 507 itiramenyekana kũrĩa ithiĩte ona cio nĩ inyuĩte kagera kagera oro toguo ũkĩhanĩkĩte kũrĩa Bomachoge ũrakora riboti nĩ irauga atĩrĩrĩ nĩ mahũthĩrĩte mirioni cia kinyo 85 iria ciokire under grants no gatuĩka mirioni 56 igakorwo nĩcio iratuĩka iakaũntĩtwo wagĩcoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ ciringi mirioni 39
turuma 8 citirakĩmenyeka kũrĩa igĩthiĩte. Ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ tondũ mũno makĩria andũ arĩa mahutĩtio nĩ maũndũ macio rĩ nĩ ana gũkũ tugaga atĩ nĩ kũma marginalized. Imagine. Tondũ ũngĩrora ndeto ĩno andũ arĩa aingĩ mena kũu rĩ nĩ waya a Baringo a Machoge a Samburu a Mandera. Andũ acio nĩo mũno makĩria mahutĩtio nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna na mbeca iria maitagĩrĩrwo. Nĩ ũru nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki tondũ rĩu tũroete gũthomerwo budget. Na menya nĩo mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ. Na irathi no igua na mbeca milioni makĩria ma milioni ciagĩrĩirwo tiramenya kũrĩa irathi. Na nĩ kũrĩa ciana cietanagĩrĩra daraca-inĩ kũrĩa maĩ maragerera. Ukarora kana ũkarigwo kana gatuĩkire kanyoni getereire kahũra hũrithĩie mathagu gakĩrũge daraca. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra na ũhũthĩri wa mbeca wa andũ aya nĩ wagĩrĩirwo kũmũrĩkwo mũno makĩria. Tondũ nĩkĩo iguaga makĩũria atĩrĩ kĩharũ rĩ mundu arutaga ku mbeca cia gwaka mathukuru kũrĩa. Na ndĩrarora maũndũ mangĩ marekwo nĩ Ndĩndũ wa Nyoro tondũ wa gweta ndĩrakora nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno thĩinĩ wa NCGDCF nginya kũrakinyĩrĩra atĩ arĩa mamwĩtĩkĩririe hĩndĩ ĩyo ararĩ chairman wa budget akorwo agĩaka maũndũ macio rĩu maranjirie kuga atĩ nĩ mbeca aheagwo nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Andũ nĩ mahũthĩre mbeca ũrĩa ciagĩrĩire. Ici ciothe tũrona gũkũ matete korwo ithiĩte mĩako-inĩ ya mathukuru rĩ tũngĩrĩ na thukuru cia bata mũno mene ĩyo. Rĩu rĩ tũthiĩ hau kĩanda tondũ mũnene ndagĩũkire. Mũnene nĩ arokire. Tũrakĩrwo nĩ win and losses for President Ruto in tour of Mount Kenya region. Nĩguo. Nĩ makua na mariũka. Makua na mariũka. Ĩretagwo development tour ya thikũ ithano. Development wa metatia. Development tour. Ya kũrora ũthii wa na mbere wa icigo iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Nĩ thabarĩ ĩkorirwo ĩkĩoya thikũ ithano. Kũndũ kũrĩa hau kabere nĩ kũrakoretwo kwĩna hahũ tondũ nĩ gwatuĩkĩte nginya icigo imwe ndangĩkinyanga especially after kweherio kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩ ngũririkana ona he hĩndĩ erire andũ a Meru ka inyuĩ nĩ mwagagĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa ũramũnyarira ngire gũkũ. Rĩu nĩ ndĩrakĩonia nĩ arahotire gũgĩcera no kũragĩtuĩka icigo imwe rĩ nĩ iramwĩrire we kinyanga kahora ona gũtuĩka nĩ arokĩte na ageni maumĩte icigo citiganĩte ndĩronete kũrĩa okorwo nĩ kũrĩa Nyandarua mwena wa Karaũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ nĩ erirwo we tũkwendaga gũthikĩrĩria mũgeni ũyũ mũnene we nĩ wanyiha especially thutha wa kũng'aũra maracukaga ndĩrathikagia maracukaga Icũng'wa makauga we nĩwe waugire tũrutwo makomiti-inĩ ma mbunge wakora andũ ta Metho nĩ marauga andũ arĩa marĩ komiti-inĩ cia mbunge nĩ marauga ũyũ nĩwe wacoceire ũyũ nĩwe warũgamĩrĩire na ithuĩ tũtikũmwĩtĩkĩra arĩria andũ aitũ kũndũ gũkũ Nyandarua ndanaria rĩu kũndũ ona Embu na Tharaka Nithi ona gũkũ haya ona Tharaka ona Tharaka rĩ nĩ marerirwo ĩhĩ tũkwenda gũthikĩrĩria andũ amwe ithuĩ rĩu gaikora atongoria makorirwo makiugĩrĩrio ona Kĩambu nĩ ndĩraiguire na Kĩambu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Kĩambu tondũ nĩ nene mũraregire gũthiĩ Thĩka na mũrĩkĩria ha Gĩthũrai kĩa 45 nĩkĩ tondũ mũndũ othe ũthiaga kĩrĩma agĩte kũgera Gĩthũrai kahinda koragwo arĩkĩtie kĩrĩma ngwĩtia nĩ megũcokera no he kaũndũ kamwe ndĩronire mũrekaga mũrathiaga cukuru mũgeta aciari na ciana cia cukuru na arĩa makĩrĩ hakuhĩ mũgacoka mũkauma nao hau nja mũkahũrwo mbica no handũ ha mũingĩ atĩ gũtuĩka nĩ wacokanĩra tondũ nĩ wakora mũtongoria kaĩndi no na mbica ta ĩyo handũ na ngwĩciria nĩkĩo mũrehereire Gĩthũrai mũndũ ndaikagia kara irima atoe nĩkĩ gĩ thĩinĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maragwa nĩ marahotanire by the way Maragwa nĩ mwahotana Maragwa rĩ wa Maua nĩwe wĩtagwo Waithĩra Mĩrũ Waithĩra rĩ Waithĩra nĩ araugire we aratwĩta gwĩ Gachagua ndekũrũmĩrĩra Gachagua rĩngĩ ndĩratungata rĩngĩ we nĩ egũikara na president haha hakuhĩ tondũ nĩ araugire ũthii wa na mbere urehagwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo President William Ruto na no nginya mangĩikara hakuhĩ mũno nake no nake mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga hau kabere nĩ arakoretwo na mĩario ya gũkorwo akĩhoreria ngoro nake era andũ thikĩrĩriai mũtongoria wa bũrũri mũhei gĩtĩo mwamũkĩrei gũkũ gwitũ Nyĩrĩ ona nĩ okage kaingĩ gwa kaingĩ no nĩ arakorirwo agĩtheria mĩario yake arauga mĩario ĩyo rĩ ndĩrarongoreirie gũkorwo makĩgwatanĩra na William Ruto ona ndĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩtua William Ruto kingpin wa Mount Kenya tondũ ona gũciarĩrwo ti kwa gĩciarĩirwo no nĩ arakiugĩra nĩ ndakenire mũno nĩ mĩario yake nĩ mĩario mĩgima mũno
na mĩario ĩronanirie gĩtĩo kĩa bata mũno kwĩra mũgeni nĩ rũĩ nĩ rũĩ o kareke akamũkĩrwo wega na kĩrĩa nakĩo akaũrwo akaburaburo ũrĩa itũngũrũ nĩ cianunga nĩ kwa nĩ acokere igũrũ no maruga nĩ acokere andũ a nduthi rĩ ndĩrarigirwo nĩkĩ andũ a nduthi maraheagwo reflector andĩkĩtwo Ruto ndinona ona ĩmwe na cirarĩ cia erũ ndinona ĩmwe ya UDA kai kĩama gĩakuire kĩrĩma matirandĩkĩte UDA gũtirĩ ndirona ona ĩmwe ya UDA no ndĩronire nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo Ruto no ko nĩ marakũndi rebrand no korwo hihi tondũ ndĩrakĩona ciama nyingĩ nĩ hĩndĩ iragĩka maũndũ mao ma grassroots ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo ndĩndĩ ndanakinya kũu ndĩndĩ ndanakinyia mwena ũrĩa nĩ arekire kĩndũ gĩgwĩtwo kwehera na endo andĩ mũrĩu mũmbunge wa kũrĩa Gatanga no wamenya rĩu kwa ndĩndĩ rĩ nĩ wamenya nĩ ahiũkĩte hau kabere agakorwo akĩrugũria mĩrandi yothe ĩkĩte na English we ugire to no gĩthondekete rĩ na niwe wĩna mandate yo agĩkĩrugũria yothe ate mũtu ategerece yake rĩu ngwĩciria kũu gũtirakĩrĩ na hihi thitima cia kũrugũrio gũtirarĩ na barabara no gũtirĩ handũ ndĩronire barabara ya rugũrio no ndĩronire ĩrĩa mau nĩ ĩratuĩkire nĩ kũrĩka kahũa nĩ karatuĩkire nĩ gekũrorwo nĩ ũndũ wa chemicals iria mahũthagĩra thĩinĩ wa kahũa wa mĩgũnda ya kahũa kararwo nĩ chemical kana nĩ mathirĩ ona mũno maragwetirwo na nĩ ngũkena tondũ ndĩronire mawaziri marĩa marathurirwo ica ikuhĩ mũtahi wa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi Kagwe ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Kabogo ndĩronire makuhanĩrĩirie mũno na magathikĩrĩria maũndũ marĩa president areranĩra marandĩkire ngehoka nĩ mekũhingio tondũ o ũrĩa president araugire atĩ 2027 nĩ gwakorwo na kĩgeranio kĩrĩa gĩgekithio nĩ mũingĩ gũkorwo gĩgĩthũrima atongoria ao arakinya na ihenya rĩu no twagĩtuĩkire bei ya iria nĩ gũgĩthiĩ 53 ngakĩhope nĩ megwĩkĩra gazette notice to that effect andũ aitũ thĩinĩ wa kĩrĩma magĩkorwo makĩendia iria na njĩra njega tũgĩeterera na tũkĩhoka ũguo Kĩmani arehoka tũĩ nĩguo gũgũikara ngũcokie na thutha mũno na nĩgetha tũcokie ũkaratathi kana namba ĩmwe rĩngĩ na nĩgetha ngũtware kũrĩ ndeto cia Gachagua itanakinya hau wega ngũririkanie ndĩ na mbeca thendi iria ũkorwo ũkĩnengerwo nonsense tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria star 283 hash star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ icio cagũra ĩrĩa ũkwenda na no ihotanĩre ciringi 500 nĩ kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ina kanya ga kwĩhotanĩra mbeca no wĩhotanĩre nginya 500 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Chaos Rock Gachagua's church event karatathi ka namba ithano ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya igũrũ rĩgiĩ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira kũratuĩka atĩ nyanake iria iragĩthaĩte na mahiga na indo cia gũthũkangia mũcemenio nĩ irakorirwo igĩkinyia kanitha-inĩ ũrĩa deputy former Gachagua arekinyĩtie mwena wa Mwĩki kũrĩa Nyairobi na mararehe gĩthagathago nĩ ndeto irakorirwo igĩthararia mĩtungatĩre ya kanitha wa PCA kũrĩa Mwĩki kwa ihinda mbere ya thayũ cokereirie thutha wa abithaa a Gachagua gũkorwo magĩtĩtĩmũrana na nyanake icio ndiũ nĩkĩ thĩinĩ wa ũteti witũ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũingĩririe ũhoro wa thagari mũno tondũ ndĩrona nginya Reverend Philip Gĩchũri nĩ arakorirwo akĩmaka mũno na arakorwo agĩkũmithia ndeto ĩyo hĩndĩ ĩrĩa nyanake otogu wa gweta cirakoretwo igĩbuatana na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arakorirwo akĩingĩra kanitha ũcio wa PCA kũrĩa Mwĩki arĩkia kũingĩra nyanake icio nacio iramũbuata harĩa hararĩ na hema yoya itĩ cia plastic iranjia kũrumia andũ nacio kũrĩa kũratuĩka andũ nĩ maraguraririe ona ngĩ na ndĩronera nduthi ĩmwe rakuĩte itoire cigĩũka nao mũingĩ ũrakĩrakara ũrakĩmũmundia nĩgetha magĩcoke magũrũ makĩigue ũrĩa hagĩũkaga ndeto ĩno ya thagari rĩ ona hĩndĩ ya gwĩkagwo maandamano ma Azimio rĩ nĩ ndonaga ona hĩndĩ ya Gachagua ndakĩrĩ deputy president hĩndĩ ĩyo nĩ ndona wona Gaucho magĩgĩbuatwo nĩ nyanake nĩ tũkwenda tũrore ndeto ĩno ya nyanake citũ gũkoragwo cikĩhũthĩrwo na njĩra njũru hĩndĩ ya ũteti na rĩu haha nĩ haritũ mũno mwena wa kĩhumo tondũ maũndũ maya marekĩka thĩinĩ wa kĩrĩma na marekwo nĩ nyanake citũ against andũ aitũ ĩgugakĩ na nĩ ũraigua naiguire Gachagua akiuga atĩ gũtigakorwo na gĩthurano atĩ nĩ araugire atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 atĩ William Ruto nĩ abangĩte gũkĩeheria akauga atĩ nĩ gũgakorwo na ngũĩ ndiwe kana ngũi gagĩkorwo ci cia mũthemba ũyũ nĩ gũbatara maũndũ maya marorwo na njĩra njega ihinda rĩu rĩtanakinya
na ndona Gachagua ni akorwo agiukirira president muno na uria rugire mararutania wira na governor Sakaja gukorwo magituma meitu guthie gutharikira kanitha na arakeria mieri irari miritu muno makiria iracokirie muingi mwaka wa 2007 ndigutinda ngicoka ku no ni arakorirwo agikomithia ndeto ici na njira nene gukorwo akiorota president na kuga ati president ni aramenya uria kurathie na mbere o ni akorirwo akimurika mundu gwitwo Inspector General Freddy Douglas Kaja akiuga ati Kaja ni aragiririe Freddy gukorwo magithie gwiteka mbu iyo no agikena ni aria makimugitagira tondu marari in plain cruise na mahotire gukorwo makihoria ngahi heyo no akorwo akiuria president atiriri urafuatira ki wagifuata thiini wa micemanio yakwa ya uteti wafuata nginya kanitha thiini tigana nanie niguo arakorirwo akira president William Ruto ndikiu niki arakiona tari president William Ruto arakimufuata thiini wa micemanio yake no ni arakiuga hau kabere ndakoretwe mugeni na ndeto iyo na ona ni akoragwo akimenya rimwe hindi ria marako makimufuata na nikio ararakarire Douglas Kaja munene wa borithi IG wa borithi ni gukorwo akiaga kumuhe ugitiri hau kiende turero horo wigi ituika rirakorirwo rikioneka kuria mwena wa Murang'a kuria Kathara kuria twatia Mungaria kuria mwena wa Mungaria gicari Mungaria muci umwe muthuri ni arahotire gwithara no mutumia ndanahota gwithara ni maragomaneirwo ni landslide na marakorwo mutumia acio arakorwo agithikwo thiini wa nyumba iyo na arakorwo ihinda inene muno aikari na aria maragikinyirie matana muruta mutondo-ini ni kuragithaithanwo MCA wa mwena ucio ri ni arathaitha aretwo mundu gwitwo Maina Naomi Maina agathaitha andu mathie methare na mathie kundu kwina thayo zaidi kana kwina usalama kabisa agikorwo wikaraga karima-ini wikaraga hururuka-ini tafadhali wirore hindi no kwagia na uhoro wa mbura nene neho ndakongiuga atiriri thirikari ni teithia andu na mirangi ni na thirikari ya county ona to ni korwo ina kina kia disaster exactly disaster management kena uga disaster management re matikio ekisuje uguo iga mirangi ona mitino turero 15 billion trees ri murangi ko tukoragwo wi mumera murangi no mera gatakiria utherukaga na thi wa handu ri ni matuhandire tutigakoragwo mwaka ni turarira ni maundu ma o maria twariragio ni mwaka ucio hitukite kai atongoria magikoragwo mari aki atongoria ndani ina cieko riu re mecinga ni meingiru mishinga ni mwaingiria thiini wa bururi wa Kenya kana namba 6 ni turona ndeto ni tabuketio na njira njaya turerwo atiriri riu ona US ri thirikari ya America ino ni Donald Trump ni rutete mukana na konania kwina ugwati Kenya ni turu kuratuika atiriri Kimani mishinga iria murarehe guku bururi-ini na iria iraingira guku bururi-ini kuratuika tari kwina murigo munene muno winjira ukite ati ni gukorwo ikinya wiki ino na kuratuika atiriri ati he muteti umwe kuma kuria gwitu thiini wa Rift Valley uri okuruhanitio na ndeto ino ona ugatuika atiriri ati ni maroka guteithiriria Rapid Support Force gikundi giki gito ya kuria mwena wa Sudan Rebel Group gia Sudan kira mwire kurehe guku ni munene wa weriga guka guthima wa mucemanio nake guku na mageka nginya mucemanio uria watuikaga ni wa guthondeka ati imagine maundu maya ni magirwo marorwo tondu ni kuragituika atiriri ati ona munene wa DCI wa guku gwitu thiini wa bururi wa Kenya ati na negwo ni gukorwo agithie retire na ndore aragithie retire haya uriku uyu wa mini uyu ndare akigwetwo ni uriku no ni kuratuika ati ni umwe ati ni umwe wa Directorate of Criminal Investigation kuragituika no urakorwo akieterera murigo ucio wakinya thiini wa Mambatha watuike Mombatha nigetha kirore uria ugukorwo ugikinya na kuratuika atiriri ati nowe wakuruhanitio no horo wa abductions ya Gen Zs uyu watuika ni senior DCI kari muru ati uyu ngwiciria maundu make magwo maro tondu kuratuika ni agirire ni gukorwo agithie retire no ni aregete mwaka uyu urahitukire no ni kuratuika wenda kiria aragithie ndiuka ni agiteithiririe thiini wa gusafirisha mishinga ino na kuratuika atiriri ati tirita ria mbere ati nginya kuri December mwaka wa 2022 Kenya ni yamenyekanire ni yatwarire mishinga thiini wa gicigo kiu gia Southern Sudan kuri gikundi giki kiraheo wikaro Kenya ya itoi na riri ikingirehe ngui kai kirehe ngahi hai iyo ne tuike ya gukigiriririo na ithuĩ tukorwo twina thayo na nginya tukorwo tutari na githurano tondu kurakirikana ndeto ino ni kubatara korwo ikirorwo muno makiria na ni irathukia uria turiritaga na mabururi mangi especially hindi ria mundu egutuika ni gitoi na ni gioka thiini wa bururi witu
ona ugakora thirikari ya Southern Sudan yaikirie mukana na ikiuga ndina kena ni gukorwo ikiona bururi witu wa Kenya ukinyita baru kana ugakorwo nginya ugithagathaga micemanio ya aria mararehe wagagu thiini wa bururi wao. Nä ndeto ĩgirwo korwo ĩkĩrorwo mũno nĩgetha tũtigagĩte tũkĩonoria na tũtigagĩthiĩ kwene gwitũ nakuo gwitũ uria kwagĩrire hihi gwitũ gũkĩaga no ahuti horo wĩgiĩ mental illness na ndĩrona karatathi ka namba 2 ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na tũrakĩrwo atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ ciana cia gatagatĩ ka mĩaka 10 na 19 muno makiria ni ikoretwo ciina githina giki uhoro wigie meciria ndukonage mwana uguo ukona tari sawa kwanja gukira ndakaria ndagakwira maundu maria aragerera kana maundu maria areciria kana experiences ciake ni he bata ukako ukimuprovoke na tukiriete environment ya gukoragwo magitwariria magitwira maundu maria maragerera tondu kuratuika nginya uhoro wa murimu kimiru wa mukingo no magomeire tondu kuratuika ati estimates iria ciekuo ni ironania andu makinyo 18,273 ni makoretwo makigomerwo na magakua ni undu wa maundu ma kuruhanitio na murimu kimiru wa mukingo taratu gukorwo wa TB ndugu ciana ni igũbatara cikorwo cikiaririo ngiye tũrerie ciana na tumenye maundu kwĩ maundu maingĩ no makiria marathie na mbere kwa ihinda rĩrĩ ndenda tugarũrĩre hanini tũruge ngathĩti ĩngĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation Daily Nation karatathi ka namba 1 ndetwere gĩkĩrĩrio ritũ mũno makiria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mawĩra na turero ũhoro wĩgiĩ state jobs for those with godfathers ewe no owe ko atiko githeti wira oretha owe ni tondu gatheti no ya Daily Nation iraria uhoro wegie mawira ma thirikari riu maranengera no tathwiti ethere mende na tugakirwo uhoro wegie NMP ni arakorirwo agituhuka arakorwo akihuha viringi arauga maundu matirathie wega na arauga kuria thiini wa public service niguo tuga public service nio mandikanaga no riu tio marandikana kuratuika riu mawira maraheanirwo office nene muno thiini wa bururi na tugakirwo ndeto no atwarithagio na njira ya thiri muno matuko ma tene na yari uhoro wigie no ukinya neire nigetha nengerwo wira no kuratuika political and personal interest ni si agararite mahinya maria mahetwo honge iria ciandikanaga kana ni kuria kwa arutani kana ni kuria kwa vrithi kana ni kuria kwa biraro gatagati ka honge ingi itiganite iria ciandikanaga mawira na riu kuratuika ndeto ino iratwarithio na mbere na njira ya kiuteti riu gwakiriga atiriri tondu ni twakorwo na mbeu njithi Gen Zs makirurungana ni undu wa wagi wa mawira ri haha ni guthondeka kwa thondekwo kana ni guthukio gwa thukio makiria tondu angikorwo arimu oko ni borithi na aria angi ona biraro citu military personnel kuratuika ngukumio yo kana ungumania niguo ugomeire uhoro ucio ati angikorwo kihumo nduikaine ni anene weka gutire wira ugakiona ya handu ngithie na ndeto ni tabuketio makiria karatathi ni kana namba 7 na maroiga ni betraying the youth ni mbeu njithi ya nio marakunyanirwo kana nio matiganeirio na hindi tugukorwo tugitwarithia ndeto ino na njira uguo roiga taru ruhonge rwa TSC kana kamiti ya TSC igakorwo ndire na wiathi wa gukorwo ikiandikana toria anaandikana hau kuria kwa borithi na military ugakora atire wi koretwo avenue for graft guku ni kuri ngukumia ratwarithia na ndiwe kana ni ukuririkana na maina wa kihumo CS umwe itekugweta ni eriga guthie na kwao na guku githii agituika agakianirira mundu arenda gutuika mwarimu marua ma appointment me haha guko saine mundu akakioyaga ngwiciria riu nikio firingi yake huhoi tondu uhoro ucio ni ukiririe njano ni ndeto yagirwo korwo kirorwo muno makiria na nigetha tutigagite tukionoria niguo na tondu gutire mundu tabatie kuona wira by the way tutire ugo na rema ndikao nimekaga uru no ni atireke turaragia horo igie promotion ya arutani iraigana ni uguo thete gwa njao na kuri kundu population ya iguru muno ya arutani kuri akungi na matirona mawira macio na njira ya wigananu na ni hokoraga atire maina wake muno na nginya military ni ratuika concerned hau tondu na no marake kiamukira andu na njira muthemba tocio wakora twana turia turi acerera kigatiko na hinya gakoka niko karatwarwo military tondu ka the who is
kathi guteng'erera ucio no mundu uria mwanengera nigetha akagitire bururi bururi uko ukigitirwo na njira iriku nitoro meri tondu mwana ucio tunginya athie mbiro no athi mwena ungi na aruta ira wega na tara ndagitari utakinyanirie ikiro agituika ni andikwo wira tondu we ni wa the who is who na agatuika ona niwe wagia na murimu no guko agikasanja kai gutagithuka ni gwathuka ku ndi kuguthukia bururi riu uhoro wigie mitino ni ongererekeire muno na riu Alcobro ni gucokio na karathi kana be mureto no ni tabroketio Alcobro set for return amid surgeon road carnage na twakero at least andu ngiri mwe na igana rimwe ria 39 ni makwite kumana na mitino ya varavara kwa hinda ria mieri 3 ngiri mwe na igana ria 40 makiria mandu ngiri mwe kwa hinda ria mieri 3 ni tondu wa mitino ya varavara uguo o mweri ni kuraku andu makinyo 400 ndu wa mitino ino ya barabara na ndira maka muno kuona hari matatu ino ni mutino uri urari kuria mwena wa Rift Valley ndona Nissan iyo ĩ hau cirakoretwo ihuranite ngari nyingi muno no imwe yao ya rorwo ri ni irakorirwo ekuite agitwo Kenya kuite muzinga ukaigirwo giti kogo marathia makenyuaga na njira gwiciria ndeto yo ni agwe roro no riu ri ndeto na gutuikaga ati maundu mararorwo hindi ya mathukire ri kai hindi ringi makoma magika tondu andu aka ni marihagwo NTSA koragwo ikirihwo o hingo ciothe andu ni marutaga wira kana no igoti mathia kufuria gacoka gakora atiri taru ni huthu muthi one meyumiritie bara muno magika crackdown tondu ngari imwe cina nginya mechanical issues na ituraga bara ti kunywa inyuite njohi aca na ngari cituraga ki aya riu mundu gwitwo ni ngwiraga kothire wekire njoru wetinga kothire kuhitagiria kibadi tondu mundu to Donald Kipkorir ararihwo kuratuika ni akurihwo 1.3 billion 1. Kaibesha cenyi arato city lawyer Donald Kipkorir is said to receive 1.3 billion from Nairobi County Government as payment for his legal services in 2 court cases. Gucia nikio hege jamba ya kuria gwitu itagwo Labano Musudi ni activist na ni atwarire petition yakiuga atiriri thirikari cia county ri ni ikoragwo na office itagwo county attorney handu ha gukoragwo makioya mawakiri kuma na nja tondu hau niho ngukumio yukagira ri magakorwo makihuthira office cia county attorney tondu hindi ya mundu agigereirwo budget ito ndona ni 3 trillion mundu mwako ya kigena kia 1.3 billion ri ni uhoro tari na waragania ni uhoro wina nduma ni macira mariko macio akoretwo agicira hihi aina macira meri na macira meri koguo cira umwe ni makiria magiri 500 na bururi witu ni uri mbeca maina wa kihumo aikorwo cira tonya muhuko wa mundu umwe ri imagine hey Korile has been hired on 3rd of April 2012 by Eru Nesete Council ya hindi yo gucia ni maragite kumuriha ko unithite ciaranite na hihi magacarithiria kumuriha nake ni mawakiri namo ni moge muno akongerera maundu kou atiri kai beca bururi ni uri beca nyingi beca ni turi no cithia mihuko ya andu atare riu governor sakaja yake hiru 60 akirihe mundu ucio nitithini wa gatheti ndona mathuga makwa mathiete guthie matanainikererie tutiruge standard kidogo alright ni turuge standard kidogo standard ni eratwira uria budget betrayal na tugakirwa no thirikari ri preparing to storm back blood stained briefcase in hand na ne horo wigi budget irathondekwo ya 3.385 trillion na kuratuika ati thaici tigo guo muratetaga ria yake 2024 na ni arehire mirungano ya Gen Z na andu magikua agikorwo hindi okwari na morituri riu andu methagathage kuratuika micibi manyitie they need to tighten their belt riu irataitenirwo ku ne gutuire na micibi ithe ndiatwikire riu tuiwaga migoto Yule kuratuika atiri thirikari ndirathikiriria na ndiramaka magoti ni mekwongerereka na uhoro wigie miturire yake kuratuika Kenya nginya ni hakuhe marihio rera ria kuhuhia ni tondu ure maundu maikarite na kuratuika ati thirikari kuratuika thina munene ni atiriri kurigana na mundu uyu gwitwo Patrick Moinde uyu ni development economist aruiga atiriri
The president is campaigning and using public resources to mobilize people. Edo akiona kuria kirema murakenegwo ndio muranegwo ngiri o muthenya andu anduthi niguo marauga na yangi magakirwo tucemanie thutha wa hema ndio na atumia mehumbite matonyo ma ugikuyu ku nikuo mbeca irahororokagira na kuratuika mbeca icio ri irerekeirio kuria gutari na maundu ma bata ni tondu ti project gutira andu president ya project gutire ati tondu andu anduthi maheirwo ati pothole irare bara ni rathingikire aca riu nikio kuragituika atiriri kwina uhoro ucio wa gukorwo kwina kiguoya kiu gutigakihane uria kwahanire hindi ya Gen Z tondu morito ni mathire na mbere na kuongerera ona kuratuika atiriri budget inathore kwa 2025-2026 ni njuru makiria ni tondu kuratuika ni it will worsen the cost of living, taxes and public service. Instead of relief, the budget will increase taxation and debt. Na riu tondu ireka maundu macio mothe na wathio mucemanio ri opening remark irakorwo si mnaona uchumi tulitengeneza tumetoka hapa imeelekea hapa na darora mathabu ma bururi ri ni ndirona economy itu kuma hindi ya corona ndire yambatira kuma 4% guthie 6% ituragira hau uguo na twiragwo nigetha bururi ukorwo ugithondeka mawira na ukorwo ugithondeka utonga no nginya economy itu ikorwo ikivibrate 10% guthie na iguru riu ndona morito ni mekuingiha na gwiciria ungithuthuria mwena wa KRA ona matikoretwo makihota kurogota magoti uria kwagirire tondu marakirogota ku wakoroko ni transport sector ri urakora ngari citu itiranywa maguta uria ciagiriire uguo transport sector ndikurite iri o haria yari mwaka ucio muhituku na nikio urakora nginya ndosho iria cikiritwo thiini wa maguta citirakorwo ikioneka. Actually turero watire Kimani the government plans to spend 4.26 trillion 4.26 leo tiga neno ya 3.9 ya murari nayo tura suggest kuhuthira mwaka wa 2025-2026 iti mwaka turaingira kuwa mweri wa 6 niguo turatanya kuhuthira gukorwo twina budget ya 4.26 trillion na muganagira bashika natia thirikari treasury expect gukorwo ikioya mbeca cia 2.835 2.8 koguo tuguthi na mbere na gukomba ni mbeca iria turaremwo nginya ni kuriha tondu tutigũkorwo twina bilioni 800 uguo ma 31 ikuringana na uria tura project so far gap kiu na tutire social kana KRA ni magukorwo makihota kurogota kuringana na matanya maria mekirite ihinda-ini riri na niho gukora no tuguthi na mbere na morito tondu ona kuria tukuhota guthukumira ri tau ni ndironire twekirwo matarifu ni thirikari ya America na ona hindi atwahetwo chance ya gukorwo tukimarket indo citu na agoa ri tokone indo ta uki indo ta baba tutiacikuririe hindi yo na njira iri yagiriire iria uhoro twangiahotire kwamukira kigina kiega kuma na exportation tiga mathaa marathira ri ni ngiakwira atiriri ati thirikari hari mbeca ici itarona 831 billion iratanya gukorwo igikomba 684.2 billion icio ni gukomba rokari icio ni rokari 6 makiri magiri tatu ni kithito ro maundu matari ungigwa mugambo ucio menye Saimo arakwira atiriri tuitharie ni atire na thina tuirikiriri riu tugetige kuhenagio ati ni kuragekora tutige manipulation ya maundu ma CBK ni twiragwo uria kuhana kabisa oko ni kuru tukerwo ni kuru ni gucoka kuria gwitu na ikuru ndiukana kwene tugagicererwo tondu ndironire thirikari ya county rungu rwa Susan kihekana ngwihopu ni ukorwo agiukorwo na ihenya tondu andu othe mena hahu auko makimenya kuria akiri tondu ni akoretwo akenja bohuri cia kinya 60 thiini wa miaka 3 nice one thank you ni tugucira niguo onoka to ukunjira nigukwira thank you muno asante ngene muno ni kunjita thiini wa studio cia Kameme TV thank you unjitage kaingi asante na ugicere kuria gwitu na ikuru ukimenye ti kuonagirwo TV ni wiguage county 030 wikinyie kamuno yereri asante sana asante tumana Kimani wa Kimani kuma kuria county ya Naikuru ne city na hau niho tugwikirira muthia cigie Njuki Muhungairwa nigetha tuke gwika yo karuri no brene non sizia biwerere mwaro nigetha kunengereria mbeca gwitukira *283 hash *283 hash gatagata ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box iria ukwenda harĩ cio ithathatũ na nigetha ukorwo ina kanyaga kwihotanira mbeca ingĩ kinya ngiri 500 ni *283 hash gatagata ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe no ni akone mbeca
njoke na ndereti ndugathie kuraya. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na